Kĩharo-inĩ kĩa Afraha mwena wa Naikuru nĩkuo akũrũ aya makũgomanĩte gũkũngũĩra mũthĩ wao na njĩra itiganĩte. Magĩkũngũĩra mũthĩ ũyũ, minista wa aruti wĩra Phyllis Kandie augĩte atĩ nĩmagũtigĩrĩra atĩ gũtirĩ mũndũ mũkũrũ ũkũhingĩrĩrio tabarĩra-inĩ ya gũteithio nĩ thirikari. 3rd of July tutaanza kuandikisha wazee wote wenye wamefikisha miaka 70. Oho augĩte atĩ kwambĩrĩria mwaka ũyũ ũngĩ thirikari nĩgũtigĩrĩra atĩ marĩhi ma NHIF kũrĩ andũ akũrũ nĩmagacĩrithio. Na tutafanya kazi na local administration ili tuandikishe wazee wote nchini Kenya. Hatuwezi kubakuza, ni kila wazee wenye wamefikisha hiyo miaka 70 tutaanza kuandikisha kutoka mwezi ujao. Jane Thiga ũrĩa ũrutaga wĩra na rũhonge rwa kũrũgamĩrĩra andũ akũrũ augĩte kũrĩ na makĩria ma andũ akũrũ milioni 2 na arĩa mamũkagĩra mbeca cia ũkũrũ nĩ andũ 300,000. Ati kuma rĩu kuma mwaka ũyũ ũngĩ tũgũthiĩ andũ arĩa akũrũ na mahatĩrĩrĩkĩte nĩmegũkorwo makĩheo ũteithio wa thirikari ota mũbango ũrĩa wambĩrĩirio nĩgetha makorwo magĩteithĩka. Andũ akũrũ acio nĩmarutĩte rĩtana kũrĩ thirikari makiuga mongererwo mbeca iria maheagwo. Ongeta mathĩna mabata ma mũndũ rĩ, mabata nĩ maingĩ, nguo, warwara, ta ithuĩ nĩ tũrarwara mũno, rĩu mũndũ arĩ gũkinyia hau no kinya ũkona mathĩna maingĩ. Ona akorwo nĩ tũheagwo mbeca icio rĩ, nĩ tũheagwo na itingĩigana. Andũ akũrũ magũkorwo makĩandĩkithio kwambĩrĩria mweri ũkĩte icigo-inĩ itiganĩte. Ngiribotera Inooro TV, gĩtagwo Wangari wa Njoroge.